We uliza tu arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP maneanĩte mbia cigana thĩinĩ wa kĩama kĩu. Tokeni huko bwana, nĩ mũkũharĩra kũndũ kũu. Umai kũndũ kũu nĩ mũkũhara. Eh, umai thĩinĩ wa kĩama kĩu. Thengiũ Kaiburi nĩ gũka. At least rĩu at least ona gwaku nĩ gũkwanjia tũbarabara ũguo nĩ gũthondekwo arĩa maranegena. Umai kũndũ kũu nĩ mũgũthirĩra kũndũ kũu andũ aitũ. Nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno na ngeithi cia wendo wa mwathani witũ Jesũ Kristo, na ndĩmwĩre mũrĩ andũ a bata mũno na mũrĩ andũ a magegania na mũrĩ andũ a hinya mũno mũno mũno, na nĩ ndĩmwendete mũno, niĩ hamwe na ngoro yakwa nĩ tũmwendete mũno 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 mũno, nĩ tondũ wa gũkorwo mũrĩ macambĩki makwa na to macambĩki, gũkorwo mũrĩ arata akwa na gũkorwo atĩ nĩ mũrũgamaga na niĩ rĩrĩa mbara ĩ nene, rĩrĩa gwĩ kũritũ, huwa mnasimama na mimi. So nataka kuwashukuru na kuwaambia asanti na kuwaambia nĩ ngenaga mũno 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 mũno. Igũrũ rĩa hapa kule andũ arĩa mũrũgamaga na niĩ mũno na mũhoyagĩra, thank you, thank you mũno. Ngai amũrathime na mũrĩ andũ a bata mũno mũno mũno. Ndirĩ na maingĩ ma kuga tondũ ndungata ici cia Ngai nĩ ikĩnjereire na gũkũ gwitũ, no nĩ atĩ mũtongoria ndarĩaga kiugo kĩmwe ingĩkiuga. Wa mbere nĩ ngwenda gũcokeria mũheshimiwa wa kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Juja, mũheshimiwa ũgwĩtwo Kaiburi ngatho nyingĩ mũno, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuma thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP. Mũndũ ũgwĩtwo Kaiburi nĩ ũrekire ũndũ wa bata mũno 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 mũno. Na kĩndũ gĩa kerĩ ũrangeneirie nĩ gũka na kwaria ma, tondũ ma nĩ ĩtũraga. Ma no yoneke ta ĩtarĩ na bata, ma no yoneke ta ĩtarĩ na mũthingi, no ma nĩ ĩtũraga. Mũndũ ũgwĩtwo Kaiburi, thank you, asanti sana, tondũ ũrokire kuga ciugo iria ndaugĩte kĩambĩrĩria. Na andũ aingĩ ndauma kũndũ kũu makĩona ta itaramenya ũrĩa ndĩrauga, makiuga Ngaruiya nyaragia mũno. No mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya ti kwaria njaragia, nĩ fact ngoragwo ngĩmũhe. Mũndũ ũgwĩtwo Kaiburi ira arokire arauga atĩ kĩama kĩa DCP, kĩama kĩa DCP hatirĩ wĩra and that is the truth. Na ona arĩa me kĩama-inĩ kĩu kĩa DCP aingĩ ao nĩ gũkaya marakaya, aingĩ ao nĩ gũthĩnĩka marathĩnĩka. Na noguo ndaugire na ngiuga kĩama kĩa DCP nĩ mbia kĩretia na kĩama kĩa DCP gĩtirĩ na mũthingi. Na nĩ ngũcokera rĩngĩ nyanĩrĩire kĩama kĩa DCP gĩtirĩ na mũthingi. Na ona arĩa mwĩ kũu aria ai ma nĩ gũkaya mũrakaya, nĩ kũrĩra mũrarĩra, nĩ kũremwo mũraremwo nĩ kuma thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩa DCP. DCP ndĩrĩ na mũthingi. Na hata kwangu mimi Subukia, niĩ ũngĩnjĩra ndũgame na DCP, kaba gĩtĩ kĩu gĩikare. Heri kuachana na hiyo kiti. But DCP nĩ kĩama gĩtarĩ na hinya, nĩ kĩama gĩtarĩ na mũthingi mũrũmu. Nĩ kĩama kĩu kĩa DCP wĩra wakĩo nĩ gwĩtia, nĩ gwĩtia, nĩ gwĩtia, nĩ gwĩtia, nĩ gwĩtia, nĩ gwĩtia. Hii chama ndamũria gũtirĩ kũndũ kĩrathiĩ. And thank you mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kaiburi gũka na gũtheria. Na rĩu tondũ we wĩ mũthure wĩ mũmbunge, niĩ nĩ kwenda ndĩrenda gĩtĩ gĩa Thubukia, we wĩ mũthure wĩ mũmbunge, andũ aya rĩu no mone nĩ ma. Tondũ nĩ mũmbunge ũroria na I mean nĩ mũmbunge ũraria. Na soon and very soon tũgĩkinya kĩndũ mweri wena, mweri wena, mweri wa ĩtano na wa ĩtandatũ, andũ megũkorwo maumĩte kuo. And I want to support Mheshimiwa Kaiburi. Okorwo wĩ mũndũ wĩ mheshimiwa ũrarũgama gĩtĩ kĩa MCA, okorwo nĩ ũrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge, okorwo nĩ ũrarũgama Senate, okorwo nĩ ũrarũgama gĩtĩ kĩa governor, na ũrenda kũrũgama na kĩama kĩa DCP, wĩcirie kerĩ. Wĩcirie kerĩ. Na wĩcirie gatatũ. Kĩama kĩa DCP nĩ mbia iretio na arĩa mekuo no makwĩre nĩ metĩtio mbia. No ũguo noguo ndaugire na ngũtũra njugaga ũguo nginya rĩrĩa mũkamenya ma. Na twĩkire mweri wa ĩtandatũ mũgũkorwo mumĩte inyuothe kuo mũcokete kũrĩ mũndũ wĩtagwo William Samoei Ruto. Ona kaba tũgĩikare haha he UDA gũkĩra kũrĩa tũkonagwo. Ona kaba UDA, UDA na kĩbeti. Ona kaba UDA, UDA kũhota kũrũgama nawe. Ona kaba UDA wetia matonya ma kũruta wĩra rĩ, nĩ ũkũneo nĩ kĩama kĩa UDA. Hii chama ta rĩu gwitũ Thubukia rĩ, tũrĩ andũ aingĩ mũno tũrarũgama. I think gwitũ rĩu tũkinyĩte mũgwanja arĩa tũrarũgama. Na andũ erĩ a kĩama kĩu kĩa DCP metĩtio mbia erĩ. Na party leader wa kĩama kĩu akerĩra ũyũ gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Thubukia nĩ ngakũne certificate kũrĩa Thubukia. Ũyũ nake gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Thubukia nĩ ngakũnengera certificate. Ngoria andũ erĩ tondũ nĩ wamerĩra rĩ, ti kũmahũrithania wamahũrithania, na mũndũ ũramwĩta kando ũkamwĩtia mbia kando, ũyũ nake ũkamwĩta kando ũkamwĩtia mbia kando. Gĩtĩ kĩa Nairobi rĩ, aya mararũgama ngavana erĩ rĩ, wetirie ũmwe kando na ũgĩta ũyũ ũngĩ kando, ũgĩtia ũyũ mbia more than 20 million, ũcoke ũgĩtie ũyũ ũngĩ mbia. Hii chama nĩ kũrogota kĩrarogota na mũndũ ũyũ kĩndũ kĩrĩa na bata nakĩo nĩ gũkorwo thĩinĩ wa kĩama gĩake kĩa DCP we nyeyonera kĩbeti we mwene actually ndarĩ na interest ya andũ hatirĩ handũ atĩ ena bata na rũrĩrĩ we nĩgetha atuĩke ta ũrĩa Raila Odinga arĩ atĩ nĩwe mugi wa region ya kũrĩa kwao wendi wake nĩ kuga thĩinĩ wa kũndũ gũkũ gwĩtwo Mount Kenya and Mount Kenya region ithuĩ ithuĩ gũkwĩra ma ithuĩ tũtirũmagĩrĩra handũ tũtarĩ na mwĩhoko nao handũ tũtarĩ na mwĩhoko naho na tũtirũmagĩrĩra handũ tũtarona kĩndũ gitũ either gĩa kũhe mũtumia either gĩa kũhe ciana kana royalty na kwa sababu form ni kujituma ndũngĩtũma handũ ũrahũrwo na ndũngĩtũma handũ ũtarĩ na mwĩhoko naho angĩkorwo ti mbia ũrona ho angĩkorwo ti gĩa kũrĩa ũrona ho wĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega wĩ handũ hau arĩa mũrarũgama MCA and governors and senator and MP na waomba kwa heshima ethai ciama ingĩ na ndigũtiga na ndirĩ na guoya ngiuga ũguo ethai ciama ingĩ no nĩ mũkandirikana arĩa mũratonya thĩinĩ wa kĩama kĩu nĩ mũkandirikana mũkiuma nĩ mũkandirikana mwĩna ruo na nĩ mũkandirikana toria arĩa mekuo maneanĩte mbia cigana we uliza tu si mambo na ngaruia we uliza tu arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP maneanĩte mbia cigana thĩinĩ wa kĩama kĩu tokeni huko bwana nĩ mũkũharĩra kũndũ kũu umai kũndũ kũu nĩ mũkũhara eh umai thĩinĩ wa kĩama kĩu thengio kaiburi nĩ gũka at least rĩu at least ona gwaku nĩ gũkwanjia tũbarabara ũguo nĩ gũthondekwo arĩa maranegena umai kũndũ kũu nĩ mũgũthirĩra kũndũ kũu andũ aitũ mũndũ ũcio nĩ kũmũrĩa aramũrĩa tokeni huko na ndirĩ na guoya nĩ kũrĩo mũrarĩo kũndũ kũu tokeni huko tokeni kabisa tokeni kwa hiyo chama eh ũkai gũkũ ithuothe tũugire atĩrĩrĩ tũrenda kĩama gĩkĩ kĩa mũndũ wĩtagwo William Ruto ũkai tũthondeke nyũmba ĩno nyũmba ona ĩngĩkorwo nĩ kura ĩraura nyũmba ona ĩngĩkorwo he handũ hena ibati rĩna thĩna nyũmba ona ĩngĩkorwo atĩ he handũ gacocoro kanini kaungumĩtio hanini ũguo no tũhote gũthondeka mũciĩ ũyũ witũ na mũciĩ ũyũ witũ wagĩre nĩ ithuĩ twaugire bottom up nĩ ithuĩ twathurire mũndũ wĩtagwo William Ruto nĩ ithuĩ twathire kwĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nake agĩũka kũrĩ ithuĩ na agĩtonya ngoro-inĩ citũ na tũkĩmũthura na ngoro njega mwagĩcoka mwakiuga tume harĩ mũndũ wĩtagwo William Ruto na nĩ ithuĩ twathurire mũthuri ũyũ na mũthuri ũyũ na mwarora opposition ĩrĩa ĩho gũtirĩ opposition ĩngĩhota kweheria William Ruto actually William arathiĩ mĩaka ikũmi it is 10 years niĩ ona ndĩreka ithabu rĩu ta rĩu ndĩndĩ mareka rĩa rĩa 2032 eh na kũu mbere niĩ nĩ kũru mathabu ndĩrekĩra na kũrĩa mbere atĩ na kũrĩa mbere nũ mũthamaki na kũrĩa mbere but gĩkĩ o ta ũrĩa Moses Kuria araugire o ta ũrĩa njamba ya rũrĩrĩ ĩraririe ĩrauga atĩ 2027 William Ruto tayari ako ndani nimeona Wakamba wamemkubali leo nimeona Wakikuyu tulienda Nyeri Wakikuyu walikuwa na celebrate William Ruto na nĩmũronire kwa Munyoro kwa Munyoro kuo kwene kũu kũu kwa Munyoro kuo kwene Mathira nĩũronire andũ acio othe makiuga two term walikuwa huko maraugaga two term kũu nĩ tondũ wa William eh William Ruto 2027 nĩ aingĩrĩte no anga mũndũ ũrehenia na eherie emotion itarĩ na njĩra ũkai twĩbange tũtiahotire kwĩbanga na harĩa mbere tũkĩgĩa na thuna no ona rĩu tũtirĩ na thuna na ndĩmwĩre o ta ũrĩa Moses Kuria araugire tũtirĩ na mũgĩkũyũ witũ ũrarũgama if mauga tũ support Kalonzo Kalonzo is not Kikuyu if mauga tũ support Matiang'i Matiang'i is not a Kikuyu mauga tũ support Ruto Ruto is not a Kikuyu rĩu rĩ rũgama na mũrũgamo waku na mũrũgamo ũrĩa mwega nĩ gũcoka he William Ruto tondũ nĩwe president na nĩwe wĩna kĩbeti na nĩwe wĩna thirikari na nĩwe wĩna system na nĩwe wĩkuo na even 2027 William Samoei Ruto still is the president of the Republic of Kenya rĩu rĩ mũgĩkiuga atĩ Wamunyoro na ndarakĩrũgama korwo Wamunyoro nĩarakĩrũgama nĩ ũndũ ũngĩ eh korwo Ndĩndĩ witũ nĩarakĩrũgama president nĩ ũndũ ũngĩ korwo Moses Kuria nĩararũgama nĩ ũndũ ũngĩ korwo Kabogo nĩararũgama nĩ ũndũ ũngĩ tũkiuge hena mũgĩkũyũ witũ no rĩu hatirĩ mũgĩkũyũ kaba gũikara haha mũndũ ũngĩ akiuga kaba ngoma ĩrĩa ũĩ gũkĩra mũraika ũtoĩ so afadhali William Na andũ othe me tutam. Watu wako kwa tutam. Na ona arĩa matarĩ tutam. Tũgĩkinya mweri wa kau, tũgĩkinya mweri wa mũgwanja, andũ othe megũkorwo he tutam kwa William Ruto. Actually rekei ndĩmwĩre, tondũ mwana rĩmwe ngari ũguo mũkona ta itaramenya ndĩrauga. Tũkĩrĩkia mĩaka ikũmi na kũrĩa mbere, andũ mũgakorwo mũkĩũria kana William no acoke. Ona rita rĩa mbere mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ, tamu ya mbere ahũrirwo biũ. No tamu ya kerĩ, andũ othe moragia tũngĩka atĩa tũcenjie katiba ĩno nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ acoke rĩngĩ. William mũgakorwo mũkĩmwĩrirĩria oke mĩaka 15, mũgakorwo mũkĩrĩria William athiĩ mĩaka 20 tondũ nĩ egũkorwo arutĩte wĩra mũthaka. Na wĩra nĩ ũrarutwo. Kwaria mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ araruta wĩra. William Ruto anafanya kazi. Kithure Kindiki wakiwa na William, kazi ambao wanafanya, sisi tuko sawa, waendelee namna hiyo. Aya angĩ maranegena, inyuĩ negenai, negenai biũ, but William Ruto is a good candidate, is a good president, niwe president ũrĩa twĩ nake mwega. Na actually reke ndĩmwĩre, gũtirĩ president ũngĩ niĩ nyonete mwega ta mũndũ ũgwĩtwo William. William anafanya kazi, anafanya kazi William Ruto, na ndirahĩtia ngiuga ũguo, William Ruto anafanya kazi. Ũkai Gĩkũyũ gitũ, tũtingiuma irima. Ndĩmũrie, mũthuri rĩ, angĩhikia mũtumia rĩ, na mũtumia ũyũ magĩe ciana nake rĩ, ĩcoke magĩa ciana, mũthuri ũyũ nĩ arathomithia ciana icio rĩ, mũthuri ũyũ nĩ aramũhe gĩa kũrĩa rĩ, nĩ arahe mũtumia ũyũ gĩa kũrĩa rĩ, ciana nĩ irarĩa rĩ, kaĩ mũtumia angĩkorwo e mũkĩgu atĩa, eherere mũthuri ũyũ athiĩ gwĩka mwana kangĩ na hau, atĩ tondũ nĩ karakĩmũhutahutia ũguo agagĩkena, ĩ atĩ tondũ anga nĩ arakĩmumunya ũgagĩkena. Ndũikare haha he mũndũ ũrakũrĩhĩra ciana thukuru na mũndũ ũrakũrĩhĩra nyũmba. William Ruto is a best president na nowe candidate ũrĩa mwega 2027. Gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa, Gĩkũyũ gitũ, ũkai tũnyitane, ũkai tũcokanĩrĩre, ũkai tũcire. Kĩrĩa twekire Gĩkũyũ na mahĩtia marĩa twekire nĩ gũthiĩ twathire he William Ruto tũtarĩ na kĩama, nĩ gũthiĩ twathire he William Ruto tũtarĩ tũtarĩ na kĩndũ gĩa gũcira nakĩo. Korwo mũndũ ũgwĩtwo Gachagua arauga atĩrĩrĩ, kĩama kĩrĩa nĩ kĩhingwo, kĩama gĩkĩ nĩ kĩhingwo, kĩama gĩkĩ nĩ kĩhingwo, rĩu tũgĩthiĩ ũrĩa ndaiguire Moses Kuria auga, kĩama gĩkĩ nĩ kĩhingwo, ithuothe tũcokanĩrĩre, tũthiĩ he William rĩu twĩ nyũmba na twĩna kĩama gitũ ithuothe twĩ hamwe. Korwo ũguo nĩguo arauga tũbunje ciothe, tũbunje gĩkĩ gĩa Kuria, tũbunje gĩkĩ kĩa Mwangi wa Iria, tũbunje gĩkĩ gĩa Kabogo, tũbunje kĩu kĩa Wamunyoro, tũbunje ciothe, mũke rĩu tũikare thĩ, tũthondeke kĩama gitũ, tũthiĩ he Ruto na kĩama. No tondũ hatirĩ rĩ, wacheni tukae hapo kwa UDA, kwa sababu UDA ndio iko. Ndĩmwendete mũno na mũrĩ andũ a magegania na mũrĩ andũ a bata. Andũ aitũ, Gĩkũyũ gitũ, rekei twĩcirie kerĩ, tũtigaikare nja ta andũ a kũrĩa gwa Kalonzo. Rĩu maikarĩte anga mĩaka 15 nja, wamekaa nje sasa. Rĩu maikarĩte mĩaka 15 na gũkũ ũguo meroragĩra andũ aitũ. Mauga twĩrorere arĩa angĩ makĩrĩa. Njaruo nĩ kwenda irenda gũtonya thirikari. Baruya nĩ kwenda irenda gũtonya thirikari-inĩ. Maathai nĩ kwenda marenda gũtonya thirikari-inĩ. Ithuĩ na ithuĩ Gĩkũyũ rĩrĩa andũ angĩ maratonya thirikari-inĩ, rĩrĩa marethera ha gũikara, rĩrĩa marethera kĩndũ mangĩrũma, na ithuĩ twambĩrĩrie rĩu kwehera. Tũthiĩ tũgethe thirikari ĩngĩ ĩgoka 2027 na ĩno ĩho tũtiambe tũiguithanie na ĩno ĩ ĩrĩa ya 2027 rĩ nĩ tũgebanga, but for now kwanza tuingie kwa hii government iko, tujipange na hii government, twambe tũgĩe mabarabara maitũ, twambe tũgĩe indo citũ, twambe tũgĩe kĩndũ gĩa kwĩhĩtania nakĩo. Hiyo ingine 2027 tutaongea hiyo. Ĩndĩ mwendete mũno, mũrĩ andũ a magegania na mũrĩ andũ a bata mũno. Njoke kũrĩa gwitũ kũndũ gũgwĩtwo Thubukia kana gũkũ gwitũ Thubukia, gwitũ nĩkuo kũndũ kũrĩa njũĩ gwĩ thutha mũno for now. Actually Subukia nĩkuo kũndũ kũrĩa njũĩ maendeleo matigirwo. Nĩ njĩra kũmwĩra atĩ Thubukia gwitũ 60% matirĩ thitima. Gwitũ Thubukia tene kwarĩ kwa nyanya, nĩkuo nyanya ĩrĩa the best yaumaga, nĩkuo mboga ĩrĩa yaumaga the best. But nĩ tondũ wa kũgĩa na ũtongoria ũtarahota gũkinyĩra, ũtarahota kũgũthagũtha mĩrango, ũtarahota gwetha, Thubukia itũ nĩ ĩcokete thutha mũno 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 mũno. Na nĩ ngwenda kũria mũmbunge witũ wa Thubukia, na tũtirĩ na mbara nawe, na niĩ ndikoragwo na mbara nawe, but you know, nĩ niĩ ndagwĩkĩire siasa, nĩ niĩ ndagũtetagĩra Thubukia nĩgetha ũcoke tamu yaku ya kerĩ. No mũthuri wacoka tamu ĩno ya kerĩ, Thubukia itũ barabara nĩ thĩna. Thubukia itũ ũheani wa bursary still no thĩna. Thubukia itũ macukuru. No thĩna. Eh, ta rĩu bursary ũngĩrora kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ, everybody arerirĩria Kĩharũ. Gwitũ cukuru andũ aitũ, I think nĩ cukuru igĩrĩ ithatũ inya ithano. Niĩ nĩ ngwenda mũmbunge at least witũ wa Thubukia, wĩrute na mwanake ũyũ na njamba ĩno ĩgwĩtwo Ndĩndĩ. Eh, ũũ ũrona Ndĩndĩ agĩka. Kaĩ gwitũ rĩ na mũkoragwo gĩtĩ kĩmwe rĩ, eh, na gwitũ nginya nĩ wondi ithatũ toria kwa Ndĩndĩ nĩ wondi cigana rĩ, toĩ kana nĩ ithano kana nĩ ithathatũ rĩ, I think nĩ ithano rĩ, na gwitũ nĩ wondi ithatũ rĩ, karĩ kĩ kwa Ndĩndĩ kũrekwo gwitũ mũmbunge wa gwitũ ũtangĩhota gwĩka? Karĩ kĩ kwa Ndĩndĩ kũrekwo gwitũ atĩ ndũngĩhota gwĩka ũguo? Ciana cia gwitũ no thĩna, gwitũ gĩthomo gĩ thutha, ona harĩa mũkiugaga ndirĩ mũthomu, gwitũ gĩthomo gĩ thutha, eh, gwitũ barabara nĩ thĩna. Gwitũ nĩkuo kũndũ kũrĩa gwa bata mũno gũkorwo na shrine. Africa ng'ima mokaga kwĩyonera shrine yetu ya Subukia, but barabara ni shida. Gwitũ borithi ya gwitũ, rekei ndĩmwĩre to muonaga muonaga ngĩaria ũhoro wa Thubukia na muonaga ngĩenda gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Thubukia. Gwitũ borithi ya Thubukia ndĩngĩhingĩrwo andũ atano. Five. Gũngĩgĩa kĩũndũ kuge nĩ mwanyitwo andũ ikũmi, no mwetheirwo borithi ingĩ, either mũtwarwo Kĩrengero kana mũtwarwo kũndũ gwĩtagwo Kambathi, kana mũgĩtwarwo Naikuru kana Nyahururu. Gwitũ gũtirĩ kĩharo kĩa mũbira andũ aitũ mangĩthiĩ gũthakĩra, mathakagĩra handũ hetagwo Subukia Primary. Muona ngĩteta ũhoro wa Thubukia. Gwitũ hakinya nĩ ũhoro wa sewage, gwitũ sewage reke ngwĩre ũroka na gwitũ nĩ njũĩ. Sewage nyingĩ cia cioro cia Thubukia itonyaga kũu njũĩ-inĩ thĩinĩ. So andũ na kũrĩa mbogo-inĩ na kũrĩa kĩanda makoragwo na thĩna mũingĩ mũno makĩnyua maĩ macio. Ona no harĩa maĩ njiguaga matherera nĩ gũthera matheraga. Kũndũ gwĩtagwo Subukia gwitũ ti kũndũ kũngĩ andũ monaga na kanyitĩra amwe. Gwitũ maguta ma tawa andũ no monaga namo Subukia. Gwitũ reke ngwĩre kuma mĩaka 20 wabici ya CDF no ĩrĩa ĩmwe. Borithi yakirwo anga nĩ mũthũngũ even today gwitũ Thubukia. Kĩrĩma kĩa Nyahururu ũngĩikũrũka ta rori ĩrĩga gũikũrũka yagũthire andũ makĩria ma atano magĩkua. Nĩkĩ? Tondũ stage ya gwitũ andũ makoragwo maraganĩte kũu. Thoko ya gwitũ at least William Ruto nĩ arahota gũtũteithia me hamwe na governor nĩ gwakwo ĩrakwo at least. Thank you Susan Kĩhĩka, governor witũ wa Naikuru. Wĩra mwega ũraruta na wĩra mũhoreru. But mũmbunge witũ ũkĩria Thubukia itũ, gwitũ gũtirĩ stage. Ta rĩu haha Thubukia haha taũni haha ũguo rĩ, ndindaga ngĩnegena ngiuga atĩrĩrĩ, kĩharo gĩkĩ kĩ haha ũguo rĩ, mũmbunge twarie na mwene kĩharo kĩu ĩ, twakĩrwo stage hau hau Thubukia. At least hau ngari itonyagio ũguo na ĩkaumĩra harĩa ha Mheshimiwa Isabella. Kwetu Subukia ni shida kabisa nĩ tondũ wa ũtongoria mũru. Anake a gwitũ a mũbira gwĩ timu makĩria ma 30 ya mũbira, njĩra nĩ rĩ mheshimiwa waikarĩte thĩ na andũ acio? Njĩra nĩ rĩ waikarĩte na andũ acio a gwitũ Thubukia a mũbira? Njĩra nĩ rĩ gwitũ nĩkuo kũrĩ talent na I think nĩkuo gũtongoretie thĩinĩ wa wĩini thĩinĩ wa Kenya. Amba ũtige na Nyandarua nĩ hĩndĩ ĩrokire, amba ũtige na Gatanga marĩ kuo. Rĩu Thubukia rĩ, nĩ rĩ ũrĩ wacemania ngoga, ciĩtagwo ngoga kana ciĩtagwo ndũĩ, ma celebrity maya mothe ma ũini, ũgaikara nao nĩ tondũ wa value ĩrĩa maheaga Thubukia. Ati nĩ kaba Nyandarua, Samido nĩ maikaragio thĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ithaka nĩ maikaragio thĩ, atongoria a Nyandarua, a mũndũ ũgwĩtwo Methu, nĩ etaga aini a gwake na thengiũ mũndũ gwĩtwo Methu, senator wa Nyandarua, etaga aini a gwake, anyitaga wa Kĩrumba tondũ nĩ akũu, akamacokanĩria tondũ nĩ oĩ nĩ celebrity a kwao Nyandarua. Gwitũ Thubukia tũtirĩ, nĩ kwĩringia, gaka gakeringia, gaka gakeringia, mũndũ akehang'ĩra, ũyũ akehang'ĩra, at least ũkona nĩ weyumĩria we mwene but ũini na politics nĩ itwaranaga hanini. Mũndũ witũ tũkĩrĩrie talent citũ cia kũndũ gwĩtagwo Subukia. No ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa Thubukia nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ Thubukia itũ ĩ thutha, no nginya tũtigĩrĩre Thubukia itũ nĩ twamĩteithia. Hakinya nĩ maĩ, gwitũ Thubukia maji hakuna, tiga njũĩ rĩ, gũtirĩ maĩ ma mĩberethi. Na nĩ ndaugĩte kũrĩa kĩrĩma igũrũ, maĩ maya no gũtegwo, no kũingĩra thĩinĩ wa ministry ya kũrĩa kwa maĩ, thĩinĩ wa county kana ũke thĩinĩ wa national ũingĩre kuo at least hawa watu wa Subukia manyuĩre maĩ mũciĩ mahote kũrĩma. Mbia cia youth mheshimiwa mũmbunge wa Thubukia, no nyende gũkũria in behalf ya andũ ethĩ a gwitũ Thubukia, mbia citũ cia andũ ethĩ cithiaga kũ? Because vijana wa Subukia ndirĩ ndĩrona na ndirĩ ndona mwana youth ona ũmwe akiuga nĩamũkĩrĩte mbia icio. Mheshimiwa wa gwitũ Thubukia, mbia cia andũ ethĩ cia gwitũ Thubukia rĩ, ziko wapi? Ciathire kũ? Angĩ mogaga fununu itwaragwo Nyahururu, anga ciĩkagwo. No no nyende mheshimiwa wa Thubukia ũtwĩre atĩrĩ, mbia cia gwitũ Thubukia rĩ, cithiaga kũ cia andũ ethĩ? Gũtirĩ. Mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa wa Bahati, eh, Mlembo, ndĩronire nĩ kũrakwo rĩu eh, nyũmba ici cirakwo nĩ mũnene wa bũrũri, affordable housing, kũndũ gwĩtagwo Bahati. Gwitũ Thubukia mheshimiwa rĩ, ndũkĩiguithanie na mũthamaki wa bũrũri atĩ icio na gwitũ gũkĩgĩe affordable. Eh, kũrĩa Thubukia. At least ona iharo igĩakwo Thubukia mũndũ witũ. At least even the president akĩhota kũranga Thubukia, even the deputy ahote kũranga Thubukia, even the PS and CS mahote kũranga Thubukia. Mangĩranga CS angĩranga Thubukia nĩho maendeleo mokaga. PS angĩranga Thubukia nĩguo maendeleo mokaga. President angĩũka Thubukia nĩguo maendeleo mokaga. Deputy angĩranga Thubukia nĩguo maendeleo mokaga. Naomba kwa heshima our area MP wa Subukia tũteithie mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte at least Thubukia itũ ĩgĩkorwo yagĩũkĩra. No akĩaga gũgĩka ũguo rĩ, 2027 nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa wendo wa aikari a Thubukia, nĩ tondũ wa wendo wa aikari a Thubukia, 2027 ndĩna wĩtĩkio mũnene mũno atĩ nĩ niĩ mũmbunge wa Thubukia. So maya waga gwĩka na mĩaka, maya waga gwĩka na mĩaka ĩno ĩrĩ 2027, after 2027 2028 nĩ tũgakorwo tũkĩmeka, tondũ reke ngwĩre bata nĩ kũringaringa mũrango. Maandĩko maugaga ringaringa mũrango na nĩ ũkũhingũrĩrwo, hoya na nĩ ũkũheo. Mũmbunge witũ ringaringa mũrango wa CS, ringaringa mũrango wa PS, ringaringa mũrango wa mũndũ ũgwĩtwo president, ringaringa mũrango wa president wa deputy, ũhingũrĩrwo tũgĩe thitima Thubukia, tũgĩe maĩ Thubukia, tũgĩe barabara Thubukia. Kũrĩa Waseges gũtirĩ, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mĩhang'o andũ barabara nĩ gũthĩnĩka marathĩnĩka, kũrĩa Teto nĩ gũthĩnĩkwo kũrathĩnĩkwo, kũrĩa Ĩnjundi kũrĩa kĩrĩma igũrũ andũ no gũthĩnĩka marathĩnĩka, Kambathi yothe Cũrai no gũthĩnĩka marathĩnĩka. Mheshimiwa witũ wa Subukia ndagũthaitha, ndagũthaitha rĩu cokia maendeleo Thubukia, mũtigane na Nyahururu hanini, cokia maendeleo gwitũ Thubukia, na weka ũguo Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Thengiũ mũno, nĩ ndĩmwendete mũno, mũrĩ andũ a magegania mũno, na Ngai aromũrathima na Ngai amũtũrie macambĩki makwa. Ndiũĩ na ũndũ nguga nĩ atĩ tũnyitĩrĩre William Ruto, tũnyitĩrĩre thirikari ya William na twambe tũtige kuma nja. Twakiuma rĩrĩa iragaywo, mũtireke twambe tũgaĩrwo, mũtireke twambe tuone kĩndũ thĩinĩ wa thirikari ĩno, twambe tuone barabara citũ, tuone makambuni maitũ magĩteithĩka, tuone indo citũ igĩteithĩka. Eh, ta rĩu nĩ tũrahoya barabara cia Thubukia mũno mũno, nderia president agĩtũteithie, no tondũ ndikĩrĩ ndĩragĩthurwo rĩ, mũmbunge nĩwe ũgĩbatiĩ gũkorwo akĩneo indo icio, na nĩkĩo ndĩramũkaĩra mũmbunge witũ Mheshimiwa Gachũgĩ, ndagũthaitha ĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra tu, kubali tu, kubali tu, hii maendeleo itige kũneanwo kũrĩa kũngĩ, ona nyota at least ĩgĩũke ona gwitũ Thubukia, anake a gwitũ makĩone ngiri icio mĩrongo, 25, eh, magĩtinio 3000 rĩ, makĩone ngiri 22 nĩgetha andũ acio magĩteithĩke. Nĩ ndĩmwendete mũno mũno aikari a Thubukia na ndamũhoya nĩ ũndũ wa tha cianyu na nĩ ũndũ wa wendo wanyu, rekei tũrũngarie Thubukia, rekei tũteithie Thubukia itũ, rekei gwitũ Thubukia tũtigĩrĩre atĩ nĩ gwatuĩka the best, rekei Thubukia ĩno tũtigĩrĩre atĩ nĩ gwacenjia, nĩ kwahana kwa Ndĩndĩ Nyoro, nĩ kwahana kĩharũ. Thubukia ĩrohana kĩharũ. Thubukia kĩharũ augaga atĩrĩrĩ, kana Ndĩndĩ augaga atĩrĩrĩ, nĩ kũnyorokia na Ndĩndĩ Nyoro. Naguo Thubukia rĩ, nĩ kũrũngaria na Ngaruiya Junior. Thank you, nĩ ndĩmwendete mũno na mũrĩ andũ a bata mũno. Asanteni sana. God bless you. Tunawapenda. Thubukia rũngare na Ngaruiya Junior. Haya, unaweza rudia hivyo na English? Yeah. Haya, rudia. Kwani unasikia huku ni Kayole? Bafu. Rudia na English. Ah. It was nice. Nĩ njega? Nĩ njega mũno. Tũthomere comments Irumire cia ta live. mbura. Ĩĩ nĩ njega.